Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirindi giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinĩra na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Urenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Urenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Ũthingue airĩtu na ũtheru hamwe Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo. Wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo.
ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na mwikaribu sana thiini wa mahoini ma hwaini. Watinda atia we muthenya wothe watinda atia? Ni watinda na thayo wa Mwathani? Ni ndatinda na gikeno kia Ngai, na ndatinda na thayo wa Ngai, na ndatinda ndihokete Ngai, na nyonete hinya wa Mwathani. Mwikaribu sana nigetha tucokerie Ngai witu ngatho na tumwira ni agiriire maundu-ini mothe. Mwathani amurathime muno na mwike wega. Muthenya wa muthenya nyamukirite iroto nyingi na ngakira Ngai ni thengio na ngagoca Ngai muno ni tondu wa confirmation ya maundu 1 2 3 na undu ucio ukahoreria ngoro yakwa wega. Ringi mwiri ni wakanaga mwaki, okorwo nduri wamenya ukaigua mwiri ucio ni wakana mwaki, wakana mwaki wa uru no ukera Ngai ni thengio, wakana mwaki wa wega ukera Ngai ni thengio. Na muthenya wa muthenya niguo nyamukirire kiama kiria kinene muno kiria Ngai aningiire na ngagoca Ngai, na noguo nyamukirire undu uria muritu muno. Bwana asifiwe sana. Na mothe ni matawaranaga na ngera Ngai ni thengio na ngakigoca Ngai muno ni tondu wa maundu mothe. Ariu na ithe witu ni tuthomete na ithuĩ twagĩrĩire muno tubatie kwenyihiria Ngai muno. Ati nikio tuhetwo mwanya na mweke wa gukorwo twi kigongona-ini. Niĩ ti niĩ njagĩrĩire muno, we tiwe wagĩrĩire muno. Ngai atuhete tondu ni Ngai. Ngai atuhete mwanya uyu na mweke uyu tondu ni Ngai. Na tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, tugakigoca Ngai muno ni tondu wa uria ekite maundu mega. Ni twathomire thiini wa ibuku ria kuguririo 14 na tugithoma raini ya 12 tukimitambura wega, tukimitamburukia wega, na Ngai agituhe ugi ona tutagiriire maitho-ini make, agituhe ugi, agituhe umenyo ona itari muthingu na itari mutheru. Ngai akihe ugi na akihe umenyo ona we utari muthingu na utari mutheru, ona utagiriire ona utakinyaniritie ithimi. Ngai agikuhe guto gwa kuigua na gwa gutaukwo. Bwana asifiwe sana. Ona utendekaine
ona ũtekwendeka ona ũtari ũrĩa ũtariĩ Ngai agakũhe kanya tu ona ũtari nginya na nguo cia magarũrĩra merĩ kanya tu ga kũigua kiugo gĩake. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ twarahire kiugo kĩa Ngai mũno tũgĩgĩtambũrũkia mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 na tũgĩcoka ningĩ tũgĩũka thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 na tũgĩthoma na tũkĩigua ũhoro wa maũndũ marĩa Roho aroiga na andũ haha makĩmaka mũno makĩigua mamakĩte maigua Roho nĩ ara confirm gĩkuũ. No na niĩ nawe tũkĩra na tũtirĩ akĩigu ara confirm gĩkuũ kĩa andũ arĩa marĩkĩtie wĩra wa Ngai na nĩ arĩa maikarĩte matukũ makaigania. Ũguo ndegũ confirm gĩkuũ gĩakwa niĩ areke ndute wĩra ngenie Ngai ndeithie Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mũbango wa kuona ta ngũthiĩ narua ndirathiĩ, ũngĩkorwo wĩna mũbango wa kuona mũciĩ wakwa tũgũthira narua ndũngĩthira narua, ũngĩkorwo wĩna mũbango wa kuona ciana ta ikũnyarirĩka ciakwa itikũnyarirĩka, ũngĩkorwo wĩna mũbango Roho aroiga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Na mawĩra maya maritũ tũkĩrora tũkĩona fiu nĩ ũtungata ũrĩa tũtungataga na tũkĩona nĩ hinya wa Ngai ũtũheaga ũtungata na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo. Ũguo thutha wa kwambata mĩambato gũikũrũka mĩikũrũko kũgerera maruo-inĩ kũgerera mathĩna-inĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ mĩnoga. No kaigua nĩ wanoga mũtwe, ũkaigua nĩ wanoga hakiri, no kaigua nĩ wanoga mũgongo, ũkageria gwĩka ũguo ũkaremwo, ũkageria gũkomera gĩtĩ ũkaremwo, ũkageria gũkoma ũtambũrũkĩte. Mĩnoga ĩyo yothe nĩyo Roho ara confirm kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai na kũrĩ andũ arĩa moimiranĩtie ngoro na Ngai, akoiga nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ. Na nĩ wega kwaga gũtungata na ruo, nĩ wega kwaga kũhoera andũ ihoya rĩũru, hoera andũ maũndũ mega, rathima andũ, rathĩra andũ, tondũ mũndũ wothe nĩ arabatara mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo Ngai akũrathime. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũhurũka mawĩra maya maritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrwo wandĩke ibuku rĩa wĩra ũrĩa ũrutĩte wa Ngai rĩ, ũngĩandĩka paragraph cigana? We ũngĩrwo wandĩke wandĩke paragraph iria ũngĩandĩka ũcoke ũgayanie na thikũ iria ũikarĩte wĩkĩte maita na mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Amen. No ũkore ona ndũkinyĩtie mawĩra paragraph ĩmwe teno ya laini ya 30. Tareke ngũthomere paragraph ĩno nĩgetha ũnyite na ũmenye paragraph nĩ kĩ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, ngũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marumanagĩrĩra nao marĩa maneka. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo paragraph. Ndaya gũkorwo na ndikinyĩtie paragraph ya raini 2. No rĩrĩ, Ngai nĩ atũhe matukũ maingĩ na mega tũmũtungate, nigetha harĩa Roho ekuga tũhurũkĩre, akĩhũra mũhũri na akiuga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ, na rĩ tũingĩhie kana tũihũrie paragraph ĩmwe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wĩna paragraph cigana hihi ũgĩtara ngĩgerera na ũrĩ oho thaa ici no ũragerera no ũratuĩria, wone Ngai nĩ akwendete na wone Ngai nĩ atwaranĩte hamwe nawe. Ũguo rĩ, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie, ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ maruo marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru, nĩguo thaburi ĩroiga. Maandĩko moiga thĩinĩ wa thaburi, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru, arĩa eki maũndũ ma wogogire, ndũkae kũrakario nĩo kana kũirio ngoro nĩo, nĩ tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo tarĩ mĩtĩ mahohe, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na nĩ wega tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ũguo ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa ũriganĩtie nao, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa ũratwarana nao, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa mũrutithanagia wĩra nao, ndũkae gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ moru
nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma wogogi, arĩa eki maũndũ ma wogogi ica rĩtarĩ ikuhĩ, rĩtarĩ haraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo rĩ, ũngĩandĩka mawĩra marĩa ũrutĩte nĩ ũkuona ũrabatara gũkĩra. Wona hii, ona no nyende kuongerera ka paragraph kangĩ na kangĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu tuwe mũndũ ta Godchild, ũira wa maarĩ, tarĩu Godchild rĩ, gũkũ kana nĩ inũkire, acokete kũinũka mũthenya, arambĩrĩirie kũhunjia mũthenya ũngĩ, na tũrerana niĩ nawe tũmũsupport. Akĩandĩka paragraph-inĩ yake nĩ ekwandĩka, na nĩma ndambĩrĩirie mũthenya mũna, hunjĩtie verses cigana ũna, hunjĩtie mabuku 5. Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie rĩ, nĩ hunjĩtie mabuku 5, nĩ hunjĩtie mabuku 7. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrĩ o paragraph-inĩ, na tareke ngwĩre nĩ ũtaragwo. Ũguo ndũkaire ũndũ wothe ũrekĩra Ngai, ndũkananyarare ũndũ wothe ũrarutĩra Ngai, ndũkanae kũhũthia ũndũ ona ũrĩkũ ũreka nĩ tondũ wa Mwathani. Onokorwo mũthĩ nĩ twacererwo na tiguo uma wendi wakwa, nĩ tũrĩgeragia gũ keep time, nĩ tũrĩgeragia mũno gũ keep time, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũgeragia mũno, no ũgakoraga no kwahĩtana, no ona tũtigĩtie ndagĩka 5 mathaa mathire, no tũrĩingĩraga tũkahoya. Ndarĩkire kũmenya thiri ĩmwe tu, ona rĩngĩ ti ũingĩ wa mathaa, rĩngĩ Ngai arenda tũtũngane mũnyone, ndĩmuone. Bwana asifiwe sana. Ndĩmwĩre rathimwo nĩ Ngai, na inyuĩ muge bishop witũ rathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo tũtikae kũrora mathaa mũno, nĩgetha tũhote gũtwarana. Ngai witũ aromũririkana, nĩ mwamenya harĩa tũkinyĩtie, na mũthenya ũngĩ o tũgĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 raini ya 13, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kuume thutha, ariũ na ithe witũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda ũkũbuate? Tandĩka ũndũ ũrĩa ũngĩenda ũkũbuate. No nyende kũbuatwo niĩ andũ arĩa ndanahoera makahona. No nyende kũbuatwo. Nĩ harĩ mũtumia wahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ warĩ Muru, na nĩonire woro-inĩ ya Reverend o mũtumia mũkũrũ arũgamĩte hau. Bwana asifiwe sana. Riboti ndĩcinyitaga mũno, na nĩwe watũmire agoka kũnjetha njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No wandĩke uge kwĩna andũ erĩ ndanahoera makahona homa, kwĩna andũ erĩ ndanaririkana Ngai akambararia, kwĩna andũ erĩ ndanahoera Ngai akamohora. Niĩ ndiaragia mũno ũhoro wa maũndũ maingĩ, no nĩ njaragia ũhoro wa andũ ndanahoera makahona, na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, na ũgatũma nyambararie rĩtwa rĩa Ngai mũno, na ũgatũma ngoce rĩtwa rĩa Ngai mũno. Nĩ njagaga kwandĩka maũndũ maingĩ, no nĩ nyandĩkaga andũ ndaneka deliverance na ĩgekĩka na Ngai akahotana. Ũndũ ũcio ũgatũma nyambararie Ngai mũno. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩrũmanĩrĩra na niĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende twandĩke paragraph ya maũndũ marĩa mega marĩa mangĩrũmanĩrĩra nawe, na niĩ nyandĩke maũndũ marĩa mega marĩa mangĩrũmanĩrĩra nawe, nĩgetha tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, namo maya moru rĩ megũthiĩ kũ? Tũmenye na maũndũ maya moru no marũmanĩrĩre na ithuĩ, na nĩ marũmanagĩrĩra na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũhote gũtua matua, ũmenye ũrĩa ũkũrũgama na ũrĩa ũgũikara, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekũrũmanĩrĩra nawe, maũndũ marĩa waneka. Bwana asifiwe sana. Amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Nĩ njũĩ waneka maũndũ mega, waneka maũndũ moru, no tũkwamba kũingĩra area-inĩ ya maũndũ mega marĩa mũndũ aneka, tondũ tũngĩambĩrĩria maũndũ moru, ta niĩ ndĩ maingĩ mũno maũndũ moru. Andũ ũngĩthikĩrĩria kanitha no ũrire kanitha, ona tawe wĩ maũndũ maingĩ mũno moru, no ũrire kanitha.
mwathani arogocwo na tutithia kanitha tondu tuhonokete tukarikia tuthia kumathia uthingu no theru tuthia kumathia kiugo kia Ngai tuthia kunyitirira wira wa Ngai tuthia gutugwo ni Ngai tukahoya tondu tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu mwathani Ngai witu arogocwo ndirenda woe karamu riu nie ndire na thina na ni wega ni tondu murakijigua wega twambe twandike maundu matatu maria Ngai andeithitie maria marumanagirira nawe tacokia mihumu yaku na thiini breathe in kanitha wa Ngai breathe in breathe out diugete breathe out riu turi breathe in breathe out. Hi guys, breathe in, breathe out. Hallelujah. Miruki wacokia na thiini ndironeka. Oneo waruta na nja ndironeka. No ciiko ni igukuma thutha. Bwana asifiwe sana. Ni yaku niwe wacokia na thiini no ndironeka. Ona we nduramiona no ni uihe mihumu uracokia na thiini ndironeka. Mawega maku no mage kuoneka. Utungata waku no wage kuoneka nginya na kanitha-ini kuria wanathie. Uhana mihumu ya wacokia na thiini ikaga kuoneka. To ndironeka na ti kindu nginyita ugu. Mihumu ri ti ta kindu gia kunyita ugu gia kuria. Amen. Joni taiga murango yo gutige kugia na eko. Ngai witu ni mwihokeku. Mihumu na waruta na nja ri gutire mundu uramiona. No utekuhihia ni kwiragwo atiriri riria wi murwaru na ng'ania ndarahihia handu horu ona rahewo mihumu na macini. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ariu na ari ithe witu ni kuri maundu mega wikaga matataragwo ni mundu. Ni kuri utugi utuganaga utataragwo ni mundu. Ni kuri andu heaga ona kwanyu mucii ni ugwitikania nanie anake na iritu ukamuhe igana akarihuria ona ndangikwira thengio tondu arona ni right yake. Ni kuri maundu wikaga matandikagwo ni mundu ungi tiga Ngai. Menya wi wega-ini wa Ngai na ndakwira tukwamba kwaria maundu maria marumanagirira nao maria maneka. Twambe tuthie area ya maundu maria mega. Ni njui he mundu wanakumbaturira mutu wa ngudi na ndwatarirwo ona kanitha-ini gwanyu ndwakonsidirwo ona ndwaheirwo giti gya utongoria. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu waheire nguo ya kwihumba mundu wari njaga tondu kaingi na kaingi nowadays ona ndirakorire andu matirahe thiini marahe andu aria mena cio nigetha andu mahote gukiganithia na maundu maria mangi. Wanyita nguo riu irahewo mundu wina cio. Mifuto ino turekirira heyo mundu winayo. Sati ciraheyo andu mena cio nigetha gutwike ni twahanana ni twarigania ni twekana maundu ta macio. No ni kuri undu wekire wa guteithia Ngai ukihanda mbegu haria yagiriire. He mbegu mwana handa kundu gutagiriire. Mwathani arogocwo. Na kwi mbegu wana handa kundu kwagiriire. Tareke ngwire mbegu yo no ikorwe itari nene muno no yaya gukorwo niwe gukinyitie hau ukinyite. Mbegu yo ni kumaga thutha igagutindika ugakoraga nginya ni uikareire gite gya thamaki. Ngai ni aririkanaga na nikio kuona mundu gwitwo Hezekia
aigua ciugo icio na akomete ruthingo-ini, akomete gitanda-ini akirorio thio ruthingo-ini, akira Ngai he kaundu kanginumirira, kaundu kega. Ndwari-ini no ndwarite ri ni hari kaundu kangitarwo ati riria ira ndirari na hinya ni ndirekire undu mwega unginumirira no nginyuma thutha gukioneka. Amen. Gukioneka undu mwega. No nducio mwega wonekire ariu na ari ithe witu, ukirumanirira na muru wa ithe witu, ukimuongerera ithaa, ukimuongerera mathaa meri, ukimuongerera mathaa matatu, atekumenya ari o gitanda-ini. Waya gukorwo nduri urataukwo ni hari no ndu urarumanirira nawe undu wikite ugakenia Ngai nginya riria turi confirm undu ucio kana uri confirmirwo. No ni ngutia Ngai wa iguru uria wahuthagira Isaia. Iguru no ri uria athanite, ndiwire mundu uria ni egukua. Iguru rigiatha thi, nayo thi giatha muru ithe witu. One murwaru the dia muigwirire tha tondu yahuthirire mundu wa Ngai athitwo ni iguru riao wetagwo Isaia. Iguru rikiona ni hari na kaundu kega kararumanirira na mundu uyu. He mundu muranyandikire message era njira ndihunjagie wega na tondu igua uria ndiroiga tondu andu nao ti arumani. Mwathani arogocwo. Gutimenyekaga kana wi evangelist, gutimenyekanaga kana wi archbishop, gutimenyekanaga kana wi bishop, gutimenyekanaga kana wi archbishop. Uguo murutanira waku ni uturigithagia wiu. Uguo ndurutanaga wega. Oko ni apostle, design ya apostle na ni mararirie ma. Wathi he evangelist uikaraga ta evangelist. Wathi kuri pastor uikaraga ta pastor. Wathi kuri arutani ni urutanaga. No ni ukwendo uthure wabici imwe niguo ndirerirwo. Na ndirakiiganira. No horo cio no nderitwo no mundu unjigie hanini. Na mungimenya mwanina tene, mungimenya mwanina tene, ndire wabici imwe ndi ya macio murenda. Mwathani arogocwo. Nikio ndiroigira mwonjete bishop ndamuthaitha eheria idadi. Mundu uyu gwitwo Isaia ndagire gukinyiria mundu gwitwo Ezekiel 40. Ona hari ari murwaru ndagire kwamukira ndomereri iyo. Akiurie gitanda-ini Mwathani ni hari kaundu kangi nyuma thutha, ni hari kaundu kangirumanirira na nie thina-ini uyu, ni hari kaundu kangi nyuma thutha karumanirira na nie thutha-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Murimu-ini ni hari kaundu kangi nyuma thutha undirikane. Uruini ni hari kaundu njikite kega kangi nyuma thutha. Tariu tiga tukinyite haha kihunjio giki na ni moi niho turi. Korwo ni haria uigagirira uguo ukogutu ucio ni thakara-ini ga kumufifa tiga gutufifa, turathi step by step. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha nyingi na no nderirwo ni njikaraga ringi taingituika comedian. Anjirire maundu maingi muno murwa ithe witu ucio na gikinjira nyingire thabatu. Hau niho twarikiriirie ngikimwira ndina thina na thabatu murwa ithe witu kai turakirwa baba witu ngugioka gucera na nyue gatubia. Bwana asifiwe sana.
Tanjira we ni undu uriku ungirumanirira nawe. Rurimi rwaku ri ni maundu mariku mangiruma thutha mega wanoiga wanaria wanomiriria andu wanathaithanirira andu kana no complain. Tondu ni turabatara kugia na maundu mega mekurumanirira na ithuĩ ri, tanjirai tugwika atia. Cenjia muonere waku wa maundu, cenjia muiguire waku wa maundu, cenjia muikire waku wa maundu, na kuma umuthi wambiririe kuga na niĩ Ngai nĩ ndakuhoya ureke njikagio maundu mega matheri. Na nikio ona muhandi wa mbeũ erirwo ahande rucini, ahande hwaini, ahande utuku, ahande mathaa mothe, riria kwĩ riũa riria kwĩ mbura, tondu ndaramenya ĩrĩa rĩgetha. Ndaramenya ĩrĩa rĩmuma thutha na maciaro manene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Etha undu mwega wa kũrũmanĩrĩra nawe. Etha undu mwega wa gũkuma thutha. Tondu hindi ya roho kũrũgamia maundu oige nĩguo mahuruke mawĩra mao maritu. Namo maundu maria maneka nĩ marĩrũmanagĩrĩra namo. Nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao. Nĩ marĩrũmanagĩrĩra na maundu macio. Maundu macio mega nĩ marĩmũrũmagĩrĩra. Nĩ marĩmumaga thutha. Roho hindi ya kwambararia moko make oige nĩguo ikiuge kinye korwo wikĩte ũndũ mwega wa gũkũrũmĩrĩra. Cenjia mumagarĩre, cenjia mwarĩrie, cenjia mwĩhiũrĩrie, cenjia maundu, uhande ũndũ mwega wa kũrũmanĩrĩra naguo. Haya, nĩtwarora tuona ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Hezekia, na nĩtũgũthoma reference itũ ya ũndũ ũyũ. No nyende atĩ tũtanakinya hau na ũnjĩra nĩ ũhoro ũcio wa mahĩndĩ nĩ ha tũrathoma na tũrathomete hĩndĩ ĩngĩ. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Na nĩndamwĩrire ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mahĩndĩ macio nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo atĩa? Hezekia ũyũ wa kũrathĩra mahĩndĩ. Twambe tũrore ũyũ wa kũhona na ũyũ wa kũrathĩra mahĩndĩ. Chapter ya kũrathĩra mahĩndĩ na ũyũ wa kũhonio. Mũndũ ũyũ werirwo nĩ Ngai athiĩ gĩtuamba-inĩ rĩ, mũrũ wa mũndũ wahota kwĩra mahĩndĩ maya macoke muoyo? Jehova ndĩrenda ũthikĩrĩrie icokia rĩrĩa ngwĩraga ihoreru. We nowe ũĩ. We nowe ũĩ. We nowe ũngĩhota kũmenya mahĩndĩ maya no macoke muoyo kweli, no mahote gũtũra muoyo hĩndĩ ĩngĩ? We nowe ũĩ. Ndĩrenda tũnyitithanie maũndũ maya merĩ, ũhoro wa mũndũ gũkorwo gĩtanda-inĩ na ũhoro wa mũndũ gũtũmwo gĩtuamba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ gĩtuamba-inĩ kĩrĩkũ ũtũmĩtwo? Nĩ kũrĩ mũndũ ũtũmagwo gĩtuamba-inĩ athiĩ agacarie mĩoyo, na mĩoyo ĩyo agathiĩ agacaria na ĩkoneka akandĩkĩrwo. No ririkane harĩ Hezekia na Ezekieli, ndũkae kũhĩtithania ũguo ngwendete kũhĩtithania. Akandĩkĩrwo ũyũ ndĩmũtũmire athiĩ mahĩndĩ-inĩ nĩ athire. Itanjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ũngĩtũmwo kaburi-inĩ rĩ, nĩ Ngai twarie ta andũ. We wĩrwo atĩrĩrĩ, gĩthirĩ wa nding'ũri na waithĩra, ndagũtũma ũthiĩ kaburi-inĩ ga kwanyu.
uthie wikiona nona ginya kaburi ni gagwitu we nyonekane ho ringi na githii na kara na ni Ngai undumire miarie ngiario ndungirisa mundu uyu ndaconokire uria kirindi gikuga tondu ni amenyire ni gutumwa tumitwo ni Ngai. Mundu uyu ndaiguire thina kuingira kuu gituamba-ini kiu aririkana mugambo uria aiguire ni wao. Ndukaigue thina hari uri tondu gituamba-ini kiria wikitio na gituamba-ini kiria uri wi hau na undu wa Ngai. Itanjiragia atiriri tondu ngwiragia gwiciria tondu mafuku macio meri nimo twina mo riu nimo tukunyitithania no tukwamba guthoma riu ria mundu gwitwo Isaia agitumwo kuri Hezekia. No ndirenda uhinguke maitho no uhinguke meci nigetha wambiririe kuona maundu maria marumanagirira na maundu maria mangikuma thutha. Tanjiragia atiriri mahindi macio mariukaga ri mariukire andu ariku mariukire andu a muthemba uriku matiariukire o andu ariega oiki matiariukire o andu aria theru oiki. Uririkane ni ihinda ria kuridimwo uririkane ni ihinda ria ukuri no uririkane ni ihinda ria Ngai kwamurania thi na gikuo na haha roho aroiga niguo makihuruke mawira mao maritu. Tareke ngucokerera-ini ya 13 nigetha ngwerekere gituma njuka guhe mahindi momo. Ngicoka ngiigua mugambo oima iguru ukiuga andika atiri gukenari ni aria akuo aria marikoragwo makuite metha-ini wa Mwathani gwatari thutha uyu nake roho ekuga niguo. Andu aya matumirwo mundu ugwitwo egwitwo ena Hezekia na hena Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Muru wa mundu Ezekieli mahindi mano mahota gutura muoyo. Jehova nowe uwi ajeno yoka niki tondu Jehova nioi mahindi mandu aria makuite. Bwana asifiwe sana. Either matakinyetie matuko maria thingu mari na giko mariaganu mugambo wa mundu wa Ngai mugambo wa ugi we nowe uwi. Andu aria kwenda gucokia muoyo cokia andu aria kwenda kwarahura mathie ita arahura andu aria kwenda gukiria ukiria nigetha mathie makahura ni uria urenda. Reke twambe twehere hau riu tugathoma muthenya ucio ungi hihi Thursday. Bwana asifiwe sana. No ni ndirenda gukuhingura meciria wambe umenye ni kuri na maundu turerwo twike no tutireka na maundu macio matikurumanirira na ithibi. Wira uria uhetwo ni Ngai rugiriria kuruta. Ona wakorwo wi ndoro-ini ona wakorwo wi kaburi-ini ona wakorwo wi wakorwo ni gutumwo tumitwo ni Ngai umiriria kuruta. Kihinga giothe utumitwo thiini wakio umiriria gukiingira. Bwana asifiwe sana. Ni hekugia nondu wa kwirano uyu twamutuma ni athikire ni athire. Ni hekugia nondu wa kugwo mundu uyu nerwa karathire ariu ni athire gituamba-ini kia njohi akirathira riu na makihonoka. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu ni athire gituamba-ini kia andu aria marwarite akimahoera na makihona. Mundu uyu ni ndamutumire athie gituamba-ini kiiritu na anake aria meyendagia kimwiri agithia kimarathira na makihonoka. Uguo ni hari na kaundu kega kangirumanirira nake. Ndirenda kuga ni hari na roho wa wathiki ukwendeka thiini witu. Bwana asifiwe sana. Ni hari na roho wa kwinyihia ukwendeka thiini witu. Tondu ituamba-ini iria tutumitwo ni kwiraha tureraha. Inyu ni mwakuire tene ni hanyu. Tiga kwiraha ni mahinde macio makomete kaburi-ini. Tiga kwiraha ni andu acio me waganu-ini. Tiga kwiraha ukiona tawe mutheru na tawe muthingu. Thino
nĩ ya Ngai. Tiga kwĩraha wĩ gĩtuamba-inĩ kĩu rĩ. Mũndũ wa Ngai akinya, mũrũ wa mũndũ akinya ho Ezekieli, aririe na Ngai akĩmwĩra we nowe ũĩ Jehova. Akĩona nake ndangĩhota, no ithuĩ tũrona no tũhote. Ithuĩ tũrona no tũkinyũkie. Bwana asifiwe sana. Menyerera gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũrĩ, menyerera ndũkage kwandĩkĩrwo. Haya, toya mũndũ ũgwĩtwo Isaia agĩcoka kũrĩ Hezekia. Ndacoka rĩngĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, twarie rĩu ta andũ, ona tondũ mũrakĩnjĩra ona inyuĩ, twarie rĩu ta arata. Mũndũ ũyũ gũkũreheire riboti ya nĩ ũgũkua. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio no ngĩmuona na tũmaguta rĩ, okĩte rĩ, na ndĩramenya ndũmĩrĩri ĩrĩa arehe rĩ, ũkuga ũyũ oka na tũmaguta tũrĩa tuohoraga andũ, ũyũ oka kũhaka tũmaguta twa mũico. Bwana asifiwe sana. O rũrĩmĩ rũrĩa rwarehete ndũmĩrĩri ya gĩkuũ, no ruo rũrĩmĩ rũrĩa rwarekereirio nĩ Ngai rũkĩrehe ndũmĩrĩri ya gũtũũra muoyo. Rũrĩmĩ rũrĩa rwarehete ndũmĩrĩri ya mũico nĩ wathira wĩgae na woe karamu na karatathi wandĩke. O rũrĩmĩ rũrũ no ruo rwaririe ciugo ciĩ muoyo. Ũkĩra tondũ Ngai nĩ aiguĩte gũkaya na gũthaithana gwaku. Ndika nĩ tũranyitana. O rũrĩmĩ rũrũ rwatwarĩte ndũmĩrĩri ya wĩgae nĩ ũgũkua. O magũrũ marĩa matwarĩte riboti njũru ona matũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. O magũrũ macio nomo mahũndũrirwo magĩtherio. Rĩu twarai ndũmĩrĩri njega magũrũ ma Isaia. Rĩu twarai ndũmĩrĩri thaka igũkenererwo, tondũ andũ mendaga kũigua maũndũ marĩa mekũmakenia. Nĩ mũkũrathĩrwo maũndũ marĩa mekũmakenia. Nĩ mũkwĩrwo maũndũ marĩa mekũmũguna. No maũndũ ma kũmũkania na kũmũkũma atĩ gĩtuamba-inĩ kĩu mũtigetĩĩre kĩo, mũtingĩenda kũigua. Ariũ na aithe witũ, kanua ka mũndũ ũgwĩtwo Ezekia gakĩiyũrio gĩkuũ, na akĩona nĩma nĩ ngũkua tondũ nĩ mũndũ wa Ngai waria. Kanua kau gagĩthengia gĩkuũ, nĩ harĩ kaũndũ ndekĩte kega. Matũ makĩigua, kanua gakĩihũra gĩkuũ gakĩrĩu nĩ gũkua ndĩrakua. Rĩu njoe karamu Ngai ndo. O rũrĩmĩ rũu rũkĩririkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩguo ndĩrenda kuga. Meciria magĩũka, ona ngĩkuaga rĩ, mũndũ akua thiaga kwa Ngai, gũthiaga ndwarĩkũ Mwathani, to nĩ ngũgĩkua rĩ, njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka. Njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩigua egĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. O rũrĩmĩ rwa mũndũ rũrĩa rwarĩtie gũthira rũgĩcokio ho rũthiĩ rũrathe ũhoro wa gũtũũra muoyo na kuongererwo matukũ. Watũmwo gĩtuamba-inĩ thiĩ nĩgetha wone kaũndũ gekũrũmanĩrĩra nawe, ũkaririkania Ngai kawega waneka. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ũyũ wahonio no agĩkire maũndũ mangĩ ma gũkĩgegania, no macio nĩ tũrĩrora, na ndĩrarĩkiri kũmenya mĩario ĩrĩa yaririe ona nĩgetherwo nĩ ekũndũ wokĩgu. Ndiramĩonire na mũndũ ũgwĩtwo Jona. Bwana asifiwe sana. One niĩ nĩ research yakwa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ ũthiĩ ũgakora waya nĩ cianyitana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no tũgũgĩtwarana hau.
nĩ ũtũmĩtwo gĩtuamba-inĩ no ndũrenda kũhanda mbeũ njega ya kũrũmanĩrĩra nawe, ũthire gwĩtĩĩra gĩtuamba-inĩ, ũthire kwĩgangarĩra gĩtuamba-inĩ, ũthire kwĩgũthĩra gĩthũri gĩtuamba-inĩ. Handai hagĩe ũndũ mwega ũkũrũmanĩrĩra nawe. Ũngĩenda kũmenya ndũrĩ mwega, andũ arĩa makũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa matarĩa ni maheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩa Ngai ahete na akaheo magatuĩka gĩtugĩ gĩakwa. Mangĩkũhe ũhoro ũngĩ maka mũno. Gĩtuamba-inĩ kĩu wathire-rĩ, ndũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Gĩtuamba-inĩ kĩu wathire-rĩ, ndũraria wega. Gũtirĩ ona kahĩĩ kangĩriũka, gũtirĩ ona mwanake ũngĩriũka atigane na waganu na atigane na ũrebi, gũtirĩ ona mũirĩtu ũngĩriũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ maragia wega ona gũtũkĩra ona kũngĩra, kĩndĩhũthĩre, nĩ kũrĩ andũ na maragia wega ona kũngĩra, nĩ kũrĩ andũ na mahoithagia wega ona kũngĩra, no matũ maku nĩ mamenyaga ihoya rĩa Ngai, nĩ mamenyaga ũtugi wa Ngai, nĩ mamenyaga ihoya rĩna presence ya Ngai, nĩ mamenyaga ihoya rĩa ruo. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ hau. Nĩ mamenyaga ihoya rĩa mũtugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamenyaga ũndũ ũrĩa weigĩrĩra ũtarĩ naguo na ũndũ ũrĩa waigĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana juanga. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ moĩ. Tarĩu ha mũkĩmenyaga rĩrĩa thũkĩtie thura. Ithe mũranjũria kana ndĩ sawa. Mũkĩmenyaga rĩrĩa ndĩna thura njega si mnajuanga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana ari na ithe witũ. Nĩgetha wone mbeũ ya kũhanda ĩrũmanĩrĩre nawe, he gĩtuamba-inĩ kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Tiga gũthiĩ gwĩtĩĩra andũ acio mena wonje, tiga gũthiĩ gwĩtĩĩra andũ acio mena ruo, tiga gwĩtĩĩra andũ acio mena thĩna, tiga gwĩtĩĩra athĩni a Ngai, tiga gwĩtĩĩra andũ acio rona tama, tiga kũhingĩrĩria, tiga gũtuĩka kĩhingo, tondũ nĩ ũtuĩkĩte kĩhingo. Na niĩ nĩ nyanagĩrĩra haha na nganĩrĩra rĩngĩ. Tiga nĩ harĩ ũhũraga thimũ ũkoria Bishop wĩkuo. Niĩ no nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa mokaga kũbahatisha, mũndũ akangora, ona nĩ ũgĩaga na breakthrough. Na nĩ nderire anake acio na airĩtu acio matigage kũrora andũ ũru moka kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ maroraga ũru kũno, rũri, ona ndũrarĩrio. Tiga gũtuĩka kĩhingo tondũ nawe ũrĩ gĩtuamba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtuamba kĩrĩa wĩkĩtio menyerera, tondũ tũmĩtwo ũkarĩrie mĩoyo ĩriũke. Na warĩria mĩoyo yariũka nĩ ũndũ mwega gũkuma thutha. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ngwenda ũmũimagine agĩcoka hiũhĩte athiĩ ta njĩra atĩ no ũmwĩtĩkie. We no ũmwĩtĩkie thaa ici. Ũmũthĩ no wĩtĩkie Isaia, tarekei twarie andũ a Ngai to nĩ twaragia. Ũmũthĩ no wĩtĩkie Isaia. We ta wĩgae nĩ ũgũkua. Nĩ ũgũkua. Hwaĩ-inĩ ningĩ ũmuone haha okĩte na tũmaya kĩnyue tũrĩa tũkuagwo nĩ ahunjia. Na tũmaguta twa kĩrĩa twĩna gacuba kena mũtharaba. Wĩcirie ũkagũkũhaka maguta ma mũico. Ũmwĩre ningĩ rĩ, nderwo ndigũkua, ũkwambĩrĩria kuga atĩ nĩ tondũ aramenyire ndwari yakwa nĩ ironekire na nĩ aramenyire cindano ĩrĩa ndĩrathecirwo nĩ ya goro. Rĩu aramenya atĩrĩ ndekũra ta rĩngĩ nĩ ngũkua. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ũmũthĩ. Nĩ kũmenya aramenyire ndona specialist, na rĩu amenya ndona specialist ĩrakĩmenya atĩrĩrĩ tondũ ndagĩcoka na mũciĩ rĩ, ndĩrĩraga andũ ũrĩa nĩ mũnabii wa maheni. Rĩu aramenya atĩrĩrĩ oke akĩnjĩre ndigũgĩkua. Nĩ kũmenya aramenyire tigana nake. Wewe ko tarĩ matũ mena presence ya Ngai. We
kotari maitho mena muonere wa kiroho, kotari thamiri muoyo iria ingituma ukurane, iria ingituma uigue. Bwana asifiwe sana. Kotari thamiri muoyo, kotari matu mena muiguire wa kiroho, kotari maitho mena muonere wa kiroho. Nduri. Bwana asifiwe sana. Ni tukuhoera matu maya tukaigua muiguire wa kiroho rwimbo-ini, mahoya-ini, kihunjio-ini. Bwana asifiwe sana. Ni tukuhoera maitho maya tukona maundu, tukerorera, na ngwiraga wona ugamenya gitumi, waigua ukamenya gitumi kia uigue, na wona ukamenya gitumi kia wiki atia. Bwana asifiwe sana. Waya gukorwo wona wamenya gitumi kia wone ni guikio raikio gituamba-ini nigetha hakagia na undu wa gukumagaria, undu wa kurumanirira nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku aterenda kabahasa. Nawe mundu wa Ngai. Isaia ni agira kabahasa kagatho. Mwathani arogocwo muno. Toiketia hunjia iguru turatwirio na tuo. Ndio na mundu arahura thimu halo. Nekwenda kurita igongona kama thiurute kwanyu kanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu andu marugamite ithenya-ini ria kwananga wira wa Ngai. Wanangai biũ, anathekai biũ, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkwenda ũrũmanĩrĩre nawe? Ndakũhingũra maitho ndakwĩra wĩ gĩtuamba-inĩ wĩ thĩinĩ wakĩo, na hena maũndũ marendwo marũgame, hena maũndũ marendwo macoke muoyo, hena maũndũ marendwo Ngai onanie hinya wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutikae gwĩtigĩra, mutikae kũigua mwĩna thĩna. Na hau kũhĩtithanagia Ezekieli, ndũkaigue wĩna thĩna. Ngwĩraga nĩ harĩ Hezekia, Ezekieli, nĩ harĩ Elisha, nĩ harĩ Elija. Na ũngĩigua andũ maramagweta nĩ mamoĩ. Kaba ũhĩtithanagie ũgwetete kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Tajira atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wekire mwega ũkĩigua ũndũ ũcio nĩ ndeka ũndũ wa bata mũno, ona ndinareka guoko gwakwa kuo mũtho kũmenyithie, na ndirenda kũmenyithie kuo rĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ amũrathime mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa roho wa Ngai arenda marũmanĩrĩre nawe, na nĩ maũndũ marĩa ũkũhanda mega, nigetha ihinda rĩa roho kũgũthũka oige nĩguo mũthuri ũyũ ahurũke wĩra wake mũritũ. No ndũkahurũkithio nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga ũkĩina rwĩmbo rũu rwaku ũinĩte, makoya kahiũ magakũng'ea ũguo, na ndũngĩkua nĩ screen yao marathũkia. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ magũtũraga maitho ũguo. Ithuĩ no ũthiĩ ũkore mbica ciĩkĩrĩtwo cia mũndũ ena crusade, ũgakora mũndũ ũngĩ athigithĩte maitho ũguo. No daimono nĩ mbica ya thigithwo tiwe, to nĩ kwĩhenia arĩhenia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhonokia. Ngai ndĩrogĩa na ũndũ mwega. Ona haha harokorwo ngoro ĩromĩrĩrio, ngoro ĩno Mwathani ingĩgakorwo ndĩ hatĩka-inĩ ũkamĩririkana, kaũndũ kega karũmanĩrĩre naniĩ. Wona roho igahurũke wĩra wakwa mũritũ, Ngai ndũkananyime muoyo. Nĩ njũĩ ndirĩ mwega, na ndingĩgũthaitha ndingĩka ũndũ atĩ ngũkenie, nĩgetha nduĩke ndĩ mwega. Ngwaria ũrĩa kũrĩ, nguga ũrĩa kũrĩ, ũrĩa hotithĩtio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Tũkinyie hau kana tũthiĩ na mbere? Amen. Nĩ mũkũmĩrĩria? Hallelujah. Nĩ mũkũreka maũndũ marũmanĩrĩre na inyuĩ? Bwana asifiwe sana.
nĩ mũkũreka wega no tugi wa Ngai ũrũmanĩrĩra na inyuĩ, nĩ mũkũreka ũtonga wa Ngai ũtwarana na inyuĩ, na mũtigetĩye nĩguo. Na tondũ twĩ thikũ-inĩ cia mũico, andũ nĩ mamenyerere mũno ũhoro wa mũmena Kristo. Habakuku nĩ kuona onire ũcio mũtheru oimĩte kĩrĩma gĩa kũndũ gwetagwo Temani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ gũka okire akĩona igũrũ. Habakuku ndekũhororiwa Habakuku. Ona inyuĩ mũrohingũrwo maitho nĩ Ngai, muone ituamba-inĩ iria mũrĩ, mũmenye ũrĩa mũgũcirutĩra wĩra. Mũrohingũrwo maitho nĩ Ngai, mũrohingũrwo matũ nĩ Ngai. Nĩmĩ citũ Ngai ũrocithondeka, mĩrĩ ĩno itũ mĩtherie tondũ nĩ yagacire nĩ mawĩhia. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka ũrũmanĩrĩra nawe, atĩ ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ igũrũ rĩgakũririkana. Tondũ harĩa watũmwo ti hatheru, harĩa watũmwo hena gĩko, harĩa watũmwo nĩ kaburi, handũ hena maũndũ mathirĩte na makuĩte, no Ngai agakũhe hinya tondũ wĩna ũũgĩ wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita kana hihi ningĩ ndafuroti mũno. Na rĩu ta njĩragia atĩrĩ, ndahunjia kĩ evangelist kana kĩ apostle kana kĩ archbishop kana kĩ bishop. Ta njĩrai ngamenyaga. Amen. Jesu kwĩ hĩndĩ oririo wĩkaga maũndũ maya na wathani wao. Ona niĩ no ndĩmũrie kĩũria, ũbatithio wa Johana mũbatithania woimĩte kũrĩ andũ kana kwĩ Ngai? Magĩcokanĩrĩra magĩthiĩ ndundu. Ndundu icio nĩ cikaragwo na ũmũthĩ, iciragĩra mwene wĩra, icikaragwo mũno. Wona tuiga woimĩte kũrĩ andũ, gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩgũtũhũra na mahiga. Wona tuiga woimĩte kwĩ Ngai, ũyũ egũtũria twakĩagire kũigua Johana mũbatithania nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Reke tũthiĩ ho twĩtue irimũ tũmwĩre tũtiũĩ. Magĩũka kwĩ Jesũ mahiũhĩte. Tũtiũĩ kũrĩa woimĩte. Ona niĩ ndiĩmwĩra maũndũ maya njĩkaga na hinya wao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrogĩa na hinya wa Ngai, no ũrogĩa na ũtorania wa Ngai. Ũrogĩa na ũũgĩ wa Ngai, no ũrogĩa na ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩre tuonane rũcinĩ, andũ a Ngai. Rũcinĩ. Hoi. Na Ngai warahũre andũ aya. No mahe mahinda ma gũthikĩrĩria. Tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32. Na ũhoro ũcio nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ngai nĩ thengio. Ũhoro ũyũ wa kũguũrĩrio nĩ ũtuĩkĩte kĩguni kũrĩ andũ. Na tondũ niĩ ndiĩkaga ũrĩa ũgũkenagia, no kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩũmbe gĩa ta feso yaku, nĩ thengio. Mĩgongo ĩrĩa yothe yanyitĩrĩire Jesũ agĩthiĩ Golgotha, agwa makamũkĩria, angĩ magĩkua mũtharaba me ũnene-inĩ wa Ngai. No njage gũtuĩka mũndũ kũrĩ harĩ we, no njage gũtuĩka mũndũ kũrĩ harĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie. No nĩ njũĩ
ndanambararia moko nganyitirira wira wa Ngai, ndanambararia moko nganyitirira ngoro irwarite, uguo ndingiaga undu ungi numirira na unyume thutha. God bless you. Tuonane rucio rucini, rekei tuhoe. Nindagutia we mwene thayo, nindagutia we mwene uhoti, nindakwambararia muno, nindagutugiria we Ngai mwene riri, nindakwinyihiria muno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata